Kanitha-inĩ wa ACK wa Kĩamaina mwena wa Mũtira kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo gĩkundi kĩa andũ ethĩ mekinyĩtie na nĩguo gũcokia ngatho thutha wa kũiyũkia ũhotani wa gũtigwo na ciringi mirioni 1 mũthako-inĩ wa mũbira. Na kũringana nao mũthako na taranda ingĩ ciothe nĩ ihote gũkorwo ikiambatĩria andũ ethĩ kuona atĩ nĩ marehotanĩire mbeca baribari. Kuuga tugacokeria Ngai ngatho nĩguo tũkorwo tũkinyĩrĩtie nginya tũgatuĩka number 2 out of 160 teams. Toti kaundu kanini. Undu ungi tukuga ni tuonete challenges nyingi muno tugakorwo tumeneto. Kũringana na MCA wa Mũtira Kinyua wa Wangui, mĩthako nĩ ĩranyita itemi inene harĩ kũhũrana na thĩna wa meciria kũrĩ andũ ethĩ, kuona atĩ ciĩko ici nĩ ikoretwo ikiongerereka na njĩra nene matũũra-inĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte mbeũ njĩthĩ na andũ anini makorwo mena wethe wa meciria nĩ kĩndũ gĩtagwo idleness. Na mathako na mĩbira nĩ ikiraga idleness, mũndũ agakorwo na ũndũ wa kũmũ-occupy na agakorwo na wĩra araruta thĩinĩ wa mĩthako, na makĩria ya ũguo ona ũka-improve health ya mũndũ tondũ mũndũ atuĩka physically fit, ona health yake nĩ ĩtuĩkaga improved. Koguo nguga nĩ rĩciria rĩega na nĩ opportunity njega nĩgetha ũndũ ũyũ wa mĩthako ũtũteithĩrĩrie kũhũrana na wathe na ũrĩa andũ marabinyĩrĩrĩka meciria-inĩ. Ũgakora andũ nĩ mathire angĩ meita, angĩ mũndũ nĩ atuĩkire depressed, ũngĩ nĩ arwarirwo na akomire thibitarĩ na mĩrimũ ĩngĩ ĩrokania na gũkorwo mũndũ te physically fit. Ongereire atĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũrateithĩrĩria na njĩra nene nginyagia kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio makĩria matũũra-inĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa MCA Bosco Gĩcangi augĩte atĩ nĩ wa bata kũnyitĩrĩra andũ ethĩ na njĩra nene na nĩguo makahota gũkũria taranda ciao na makĩria. Mũbira ĩno nĩ ĩbotete gũcokanĩrĩria yuthi bamwe tondũ ũnyui wa njobi ona ta mĩthenya ya weekend ũrona andũ tondũ marathi mũbira Sunday matikoretwo makĩ-involve mũno na maũndũ ma njobi, na no tũkũthiĩ na mbere na kũgeria nĩguo to make sure nĩ twa capture youth mothe. Na toguo Mheshimiwa Kaongo yuga tondũ nĩ tũ thirikari tũkũrĩa assembly nĩ tũgũikara thĩ nĩ tũmenye ũrĩa tũngĩhota kũ enhance mbeca cia sports. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamaina Mũtira kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.